Ceceni ĩno ya borithi mwena wa Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũingĩ ũkũiyũirwo nĩ marakara ũrokire gũtabanĩria mũrũrũngano makĩenda ceceni ĩno kũgĩe na mogarũrũku ma naihenya. Kũringana na aikari matikoretwo na ũgitĩri wa kũigana kuona ekinaĩ makoretwo makĩmahithũkĩra mahinda kwa mahinda ona thengia wa ceceni ĩno ya borithi gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ nao. Ametuleta hapa ambaye amedhulumu watoto wetu, ambaye anatumia watoto wetu vibaya, ambaye anafanya watoto wetu wakosa kwenda shule. Tunataka huyu mtu ashikwe saa hii. Gĩa gũkorwo gĩikara thĩinĩ wa Gĩthĩga na ithuĩ thigari twaiga nĩ mbũrera citũ nĩ arata aitũ no matiagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ gũtuma thayũ, magĩrĩirwo nĩ gũtũgitĩra. Morotete maabithaa ceceni-inĩ ĩno na kuga ekinaĩ marĩkia gũikio ngono matikinyagio igoti-inĩ kuona marekagĩrĩrio na njĩra ĩna kĩriga kũrĩa macokaga kũnyamaria mũingĩ. Wale ambao wanauzaga baa hapa Githiga wakishikwa na pombe haramu ama pombe wakiuza wakati haufai, hiyo pombe kama inashikwa kama exhibit, lakini ikishikwa pia hawapelekwi kotini na hiyo pombe hawarudishiwi, ya kwamba imekuwa pale imekuwa biashara. Hamwe noguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gathoni wa Mũcomba ahinyĩrĩirie gũtabanio kwa ũthuthuria kũrĩ abitha ũmwe ũrerĩkana kũhahama na kũhira ihu mũrutwo wa thukuru wa sekondarĩ. Ena ndũgũ na tũirĩtu twa cukuru na kamwe ga tũu ena ndũgũ natuo kena nda ya mĩeri 6 na kairĩtu nĩ karutĩte ũira gakoiga nda nĩ ya OCS. Wa kerĩ hena kairĩtu kangĩ nako karoiga nĩ gatũmĩirwo message cia gũthiritanwo gakĩhoywo ndũgũ nĩ OCS na karega tondũ nĩ karegete gakanjia gũthiritanwo ndũ OCS no ngũrathe na messages cia kairĩtu kau nĩ tũratwarire gwĩ komanda na ciĩho na niĩ nĩ ndĩcionete na maitho maya makwa. Ona gũkĩrĩ ũguo mũnini wa kamanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ eranĩire ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na huwezi sema tu sababu unaleta unyinyi, kila kitu lazima uangalie. Huwezi sema mheshimiwa amenikosea alafu tu useme namna hiyo. Chukua hatua yako, enda kwa polisi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.